Gikundi kia Ngigi irakinyire guku kaunti-ini ya West Pokot muthenya wa ira kuria iraingirire matura-ini ma Talam, Mosop, Tohomo, Amolem, Akiriramet, Kakong na Lumut cirathukagia mimera migunda-ini na gutiga hathara nene. Aikari matura-ini maya magicakaya tharikire ino maugite Ngigi ici ni igutuma kugie na unyihu wa irio kuona ciatharikira migunda ndagika nini tu hatiratigara kindu guku makiuga ciraria nginyagia nyeki kuria marithagia mahiu mao. Umwe wa aria maronire Ngigi ici cigiuka aratariria araiguire mururumo ta wa nyoni nyingi akiinukia ruru rwake indi arora iguru arona gikundi kinene kia Ngigi iria iratumire akome thi agetigira itikamutharikire. Munini wa kamishona gicigo-ini kia umbunge kia Pokot ya gatagati Were Simiu augite ni marikitie kuhura riboti kuri honge itiganite Ngigi ici itanahofaniria matura mangi guku akiuria aikari magerie kuingatithia Ngigi ici muira kihonia kionekete. Minister wa urimi kaunti-ini ino augite thirikari ya kaunti ni yambikite uthuthuria wa gwethana na kihonia kia Ngigi ici niguo gwithema na hathara nene iria ingicungiriria oriri oritie muingi uhure riboti yo yothe egemaini na kuria Ngigi ici iri akiuga ni kuhotithia thirikari kuhurana nacio guku akiuga isharitari kuraya thirikari ni kuheana kihonia. Kuna mingi chini na waikari magathie na mbere na guikia muhwa kuri thirikari makiuria makinya matacukio na ihenya ta uria kwahoteka kuona mahota kugumirwo ni ng'aragu undu uria ungicungiriria ngahiha kuma nduriri iria mariganitie. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muringi wa Ngure.